kameme kaukamuigi tugithathaura magatheti Thaisho gunetha mwagatigaria ndagika 25 muthenya wa kana ni mweri 5 mweri-ini wa gatandatu tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatu iria ndĩ nacio. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Gatheti ĩno rega MPs punch 6 billion hole in school budget. Gatheti ĩno rari ũhoro wa MPs atĩ nĩ marĩkĩtie gũthagatha ihoro rĩa ciringi birioni 6 thĩinĩ wa budget ya mathukuru, na gatheti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria gĩtũmi gĩkĩ nĩ tondũ mbeca iria thirikari ĩraheanaga cia igeranio ici nĩ mbeca iria ciekĩrĩtwo cia maũndũ mothe ma igeranio nĩgetha aciari matigetagio mbeca cia ciana gwĩka igeranio ciekĩrĩtwo nĩ Uhuru Kenyatta. Mbeca icio nĩ irĩkĩtie kweherio, no andũ nĩ marakinyire handũ maranegena mũno na kũracoka gũtuĩka mbeca icio nĩ ciacokio. No mbeca ici tigũcokio, iracokirio. Nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre ũrĩa mbeca ici irekirwo nĩgetha gũcoke gũtuĩka budget ya mathukuru ĩrĩa ĩtagwo ya capitation atĩ nĩ yatigwo na ihoro rĩa ciringi birioni 6. Gatheti ya The Standard, Godfathers have it. Gatheti ĩno ĩroiga arĩa mena Godfathers rĩu nĩo marĩkĩtie kũheo mawĩra ma IEBC. Ũngĩrora arĩa othe mahetwo mawĩra aya nĩ andũ makuruhaine na andũ me thirikari-inĩ, nĩ andũ makuruhaine na ateti me gatũ, harĩ arĩa makuruhaine na President William Ruto, harĩ arĩa nao marĩkĩtie gũkuruhana na Raila Odinga, na othe gĩthiũrũrĩ no gĩkĩ kĩmwe, ona amwe gũkoneka matũrĩte me ciama-inĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria cia kana hihi nĩ makaruta wĩra na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Ũhoro ũcio ũgatarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno rega reject finance bill, NGOs tell poor Kenyans a Kenya thĩni. Rĩu nĩ marerwo nĩ honge itarĩ cia gĩthirikari reganai biũ na mendekithia marĩa maroka ma finance bill, na aya makoiga nĩ marĩkĩtie kuona mendekithia ma finance bill atĩ Akenya nĩ mekũritĩhĩrwo mũno nĩ maũndũ tondũ magoti marĩa marendekithio maroka atĩ gũkorwo magoti ma kũrorerio Mũkenya wa mĩcara ya thĩ, Mũkenya wa mapato ma gĩkĩro gĩa thĩ. Ũyũ rĩu nĩwe ũramũrĩkithio magoti meru marĩa maroka, nĩkĩo NGOs irera Kenya reganai na maũndũ maya tondũ maũndũ maya makinyanĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩgũka kũritũhia mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ, na macio nĩmo maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rwa mũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Mũthenya wa ira gatheti ĩno raiga atĩ mbunge nĩ ĩrekire ũrĩa mbunge ĩno twĩrĩkĩte. Mbunge ĩno nĩ yacokire gũtuĩka nĩ mbunge ya kũhũra mũhũri na mbunge ya gwĩka maũndũ marĩa mothe thirikari ĩrenda. Mũthenya wa ira maũndũ maya no marathire na mbere. Rita rĩrĩ arĩa mbunge nahũrĩte mũhũri nĩ commissioners a kamĩtĩ ya gĩthurano, kamĩtĩ ya IEBC. Mbunge nĩ ĩrahĩtũkire riboti ĩrĩa yarutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya watho na ihoto, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya JLAC. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩiyũkĩtie Erastus Zedunge the Con ta gũtuĩka chairman wa kamĩtĩ ya IEBC, na noyo yecokete kũiyũkia commissioners arĩa angĩ arĩa nĩ yani Derito Moses Alutana Mukwana, Modoreto Mary Karen Sorobet, Hassan Nul Hassan, Francis Odhiambo Adol, Odoma na Fahima Arafat Abdala. Rĩu nĩ kuga atĩ ndeto ĩno yothe ĩrĩ moko-inĩ ma igoti tondũ maũndũ maya nĩ magĩtwarĩtwo igoti-inĩ. Igoti nĩ rĩarutĩte wathani rĩkoiga atĩ andũ aya no makorwo magĩthũrimwo nĩ mbunge, na gwacoka gũtuĩka ona mathũrimwo na maiyũkio nĩ mbunge matikambe kwĩhĩtithio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira wĩ igoti-inĩ ũrĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ wathikĩrĩrio na watuithanio. Debate ya kũiyũkia andũ aya kana nĩ makorwo makinyanĩire gũkorwo magĩtongoria kamĩtĩ ya IEBC ĩratwarithirio mburuguto ndagĩka 20 peke yake. Maũndũ maya mothe marakorwo nĩ marĩkĩrĩrio, ũguo ũyũ ũndũ ũrokĩte o kũhũrwo mũhũri kũrĩa mbunge. Kũiyũkio kwa andũ aya mũgwanja ndagweta. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ũhoteku wa mwegemero wa bande ĩmwe tondũ aya amwe kũratuĩka aya mamũrĩtwo nĩ andũ makoretwo magĩkuruhania na andũ amwe me thirikari-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya mũgayano wa broad based. The Con nĩ akuruhanagio na wabici ya president tondũ nĩ akuruhanagio na deputy chief of staff kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wĩtagwo Josephat Nanok. Nanok we gavana wa Turkana. The Con arĩ wakiri wa county, na The Con we agacoka agatetera ndeto ĩno yothe akoiga ngwatanĩro yake na Nanok ĩkoretwo ĩ ngwatanĩro ya kĩwĩra peke yake, na akoiga atĩ Nanok ona ti wa mbarĩ ciao atĩ matikuruhaine, no aya nĩ andũ marutanĩte kuma o haraya marĩ kũrĩa Turkana. Rĩu nĩ macokete gũcoka gũkĩoneka rĩu me thirikari-inĩ nene erĩ, ũyũ agĩtongoria kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC, ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩire, nake Nanok nĩwe mũnini wa aruti a wĩra othe kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, yani Nderitu.
nake akoretwo akiruta wira ya registrar wa ciama cia giuteti guku bururi-ini aria makoretwo magiukirira kwa muro gwake maroiga Nderitu aratindikitwo giti-ini giki ni andu mena uge thirikari-ini na ati ona Nderitu registrar ndakoretwo agika maundu na njira ya wigiririkia ati Nderitu hindi ciothe akoretwo agitua matua ma andu angi matua akoretwo agituirwo ni andu angi me thirikari-ini ati akoretwo agika maundu ma gukenia andu aria me thirikari-ini ni kuri andu magikoretwo makiuga ni undu wa maundu maya mothe ati ndangihokeka no akorwo akiruta wira atekwenda gukenia o andu aria maramuhatira giti-ini. Moses Mukwano uyu gugwetete uyu nake ni mundu hakuhi muno wa Musalia Mudavadi ona gutwika ngatheti ino raiga mendogo ya hakuhi na ndogo mata na President William Ruto. Mukwana ni aratwire wakiri na mutaramu wa watho wa kiama kiria kireketie kumerio kana kubunjwo kiama kiria kirari kia Musalia Mudavadi kiama kia ANC ona niwe wacokire gutindikiriria na kubanga maundu mothe maria macungiriirie uria kiama kia ANC gigwicoka gutwika ni kiamerio ni kiama kia UDA. Hassan nake tene ari PC gwikira gwake haha ni kiundu kiarehete ngucanio tondu ndukuririkana he maritwa matandatu makungitio mathaa ma utuku maritwa matandatu maria maneanitwo ndagika ya muthia shortlisting irikitie gwikika maritwa-ini macio matandatu ritwa rimwe riari ria mundu uyu witagwo Hassan no muno nuru uyu kuratwika ni matarainie na Junet Mohamed ngatheti ino raiga ona ni maramu wake koguo Junet Mohamed na Nur Hassan aya ni andu metanaga maramu Junet na Nur Hassan aya ni andu a nyumba imwe kuhitukira maundu maria metagwo maugurani na tugithie kuri uyu nake witagwo Mary Sorobet uyu nake atwire mumemba wa kiama kia UDA ngatheti ino raiga aria othe mahetwo wira uyu ni andu mena godfathers ni andu mega tu thirikari-ini aya ni andu mari na andu me thirikari-ini maramanyitaga guoko na maundu macio magaitarĩrio nĩ ngatheti ino ya The Standard. Githie na mbere na maria me ngatheti-ini ino ene Mwangi wa Kĩũnjũri ni okirire mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua na koiga ati Gachagua ati ni gwĩtuanĩtue na kwĩigĩrĩra mũingĩ-inĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ta mutongoria o hĩndĩ ĩrĩa ti mutongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kĩũnjũri aroiga Gachagua ti mutongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na koguo ni kwĩkĩra areĩkĩra maguta na koiga atige kwĩkĩra maguta na atige kwĩigĩrĩra mũingĩ akiugaga niwe mutongoria wao. Kĩũnjũri no okirire Gachagua na koiga ati Gachagua ni araria mĩario na akaruma MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya na akaiga ati Gachagua angĩkorwo he mũndũ ũngĩtwo mũhinga ati Gachagua ni hinga ĩrĩa njũru mũno. Kĩũnjũri aroiga ati Gachagua no wekĩire MPs aya arokĩrĩra kambĩini mwaka wa 2022 no rĩu no ocokete ngari igũrũ akiuga MPs aya matibatiĩ gũkorwo me itĩ-inĩ cia ũtongoria. Kiumia gĩthiru Gachagua ni arokĩrĩre MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũrũmĩrĩra na gwĩka maũndũ marĩa mothe merĩtwo nĩ president na koiga MPs aya mekaga maũndũ ta matarĩ na wĩcirio wao ta matarĩ na uge atĩ merwo ĩka ũũ mageka ũũ merwo nĩ tũrona gũkũ makarora na kũu na matiũkaga kũũria ciũria kana maũndũ marĩa marerwo meke nĩ maũndũ mabatiĩ. Gachagua ni aroigĩte ati MPs aya aria makoretwo makĩrũmĩrĩra ũrĩa wothe president oiga matekwenda kũmenya kana nĩ wega kana nĩ ũru ati aya nĩo makinyĩte handũ magathĩnia mũingĩ na aroiga mahana ta gĩtango no mũno nĩ aroigire nĩ embarrassment aroigire aya nĩ MPs gĩcambo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ andũ macambithĩtie gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kĩũnjũri aroiga we nĩ endete makorwo mena kĩama gĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022 magĩthiĩ thirikari-inĩ na koiga nĩ ũndũ wa wendio nĩkĩo gwacokire gũtuĩka ndegũbunja kĩama gĩake na agĩthiĩ na mbere na kĩama gĩake no ũndũ ũcio nĩguo wacokire kumwagithia gĩtĩ kĩa running mate wa William Ruto. Kĩama gĩa Kĩũnjũri nĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo gĩa TSP. Rĩu Kĩũnjũri nĩ aroiga atĩ Gachagua nĩ arugũrĩtie kĩama gĩake kĩa DCP na arugũrĩtie kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa mwĩyendo wake atĩ tondũ Gachagua arenda gũtuĩka ta koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arenda kũhana ta Raila Odinga nĩgetha akoragwo hĩndĩ ciothe nĩwe ũroiga maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩũnjũri nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nĩ aretua ũrĩa arĩ we mũũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na atĩ nĩ arahenania akiuga atĩ ciama ta gĩkĩ gĩa Kĩũnjũri gĩa TSP atĩ Gachagua nĩ akoretwo akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa William Ruto na koiga ũguo tiguo ririkane. Kĩũnjũri nĩ mũteteri mũno wa President William Ruto no nĩ arenda kuga atĩ kĩama gĩake ti kĩama kĩa William Ruto atĩ nĩ kĩama kĩngĩkorwo kĩrũgamĩtie maũndũ-inĩ ma ihinda-inĩ rĩu. Muungano wa Kenya Kwanza nĩ ũkĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gũthaka siasa iria citagwo cia ngumbatũro na nĩ kũratuĩka nĩkĩo mambĩrĩirie kana gũthiũrũrũka makĩheanaga indo ta mboco na mĩcere handũ ha gũthondeka na gũthondekera andũ mawĩra na gũthondeka economy. Ngumbatũro icio kũratuĩka ici nĩ cia gũikia andũ gĩturenge na andũ marenda gũikio gĩturenge na kiro ya mboco kana hihi kiro ya mũcere na maya nĩmo maũndũ maronania atĩ kana marĩa maretwo economic empowerment na maũndũ maya magacoka kuonania atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrenda
gutahia andu na ikeno cia maratathi handu ha gwika maundu maria mangicoka gutuika ni makuguna muingi tene na tene. Ici iretwo economic empowerment ikoretwo igitongorio ni Deputy President Kithure Kindiki na muno nyingi ikoretwo ikirorio gicigo-ini kia Mount Kenya. Mount Kenya ni kuguthiururukitwo muno, andu makiheagwo indo ta icio ndagweta. Andu aingi gicigo-ini kia Mount Kenya ni makoretwo makiheo kiro 2 cia mboco, angi makaheo kiro 2 cia mutu, na ringi makoimagario na ciringi 250. Na kuratuika andu aingi ni maroria kiuria makoria mwahe mboco na mucere muthenya wa umuthi, rucio ngakiria ki, tondu indo ici ndungicoka gutuika ati uriheagwo oro muthenya. Nikio thirikari irero itigane na ngumbaturo ino, irute wira wa kurirukia economy na nigetha marirukia iganda, nigetha andu mone mawira. Wona wira ni wamenya ati nduricoka gutuika ta mundu uria witagwo Njararuhi. Kindiki no akoretwo agithiururuka na mbeca nyingi iria akoretwo agikuona makunia gicigo-ini kia Mount Kenya, na ici ni mbeca irathie ikiheagwo sako cia boda boda na ingi igacoka gutuika ni iraheo ikundi cia atumia. Gachagua we ni aroiga ati giki ni kiundu ta gia kuruma andu gicigo-ini kia Mount Kenya, ati ni uramarehera mboco na rwiga rwa muthenya umwe. O riria wathie mathukuru-ini gutiri na mbeca na aciari ingi matirahota gutwara ciana ciao mathukuru no mathina ni undu wa wagi wa mbeca. Wathie thibitari na kuo no mathina tondu gutiri na urigitani na gutiri dawa. O riria ningi gutari mawira tondu iganda no kuhinga irahinga. Gachagua aroiga kuka hindi iria andu mena mathina mangi mabata na kumahe ciringi 250 na kumahe kiro ya mboco. Giki no ta kiundu gia kunyururia kana kwagira andu gitio ihinda-ini riu. Biro Kero ni mutaramu wa economy na riu ni erite thirikari ati itigirire ati Kenya mena mbeca cia mahuthiro iria iretagwo disposable income, ati Kenya ni matigirio mbeca cia mahuthiro hindi iria mariha magoti, ti mbeca ciothe gukoragwo irathii maundu-ini megie magoti. Kero aroiga Kenya makiriha magoti ni wega magatigagwo na kanyamu muhuko. Kero ni aroiga Kenya gukorwo makiongererwo magoti giki ni kiundu giguka guthinikania na kugutha Kenya muno. Ningi Kenya ni makoretwo na mathina maingi, no riu ningi guka kumaigirira magoti mangi. Giki ni kiundu giguka kumathinikania na kuiga haha ona thirikari nego ikorwo itekwiguna yongerera magoti, tondu hindi ya thirikari yongerera magoti tikuga ati niguo megucoka kuongerera ungania wa mbeca. Magoti hindi ria mongererwo muno, andu ni maukaga magacenjia meikarire, andu ni magaga kugura indo imwe na uguo makanyihanyihia mahuthiro. Uguo na mbeca iria thirikari igutanyaga kuona mbeca icio handu ha kuingiha igacoka gutuika mbeca ici ni gukundera cia kundera. Kero no aroiga ati thirikari ni iroiga ati finance bill ya mwaka uyu ati ni njega, ati na gutire maundu megie magoti megwikorwo makirehwo. No aroiga giki ni kiundu kiana kifunga macho, tondu gutire mundu uri uratemania ndeto ici, gutire mundu uri urahota gutariria finance bill ino irerwo ni njega, gutire mundu ungihota gutariria wega ni njega naki. Giki ni kiundu kihithitwo muno, na hindi ria Kenya merwo marute maoni, mundu uri urateithiria Kenya kuruta maoni ronira akihithukirwo na agacoka akanyitwo. Finance bill etigarĩtie thikũ 7 nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtemanio bunge, na hĩndĩ ĩyo minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ agagĩkorwo agĩtarĩria kũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩruta mbeca cia mahũthĩro maita maingĩ kiumaga magoti-inĩ. Koguo Akenya haha nĩ megũgĩkorwo macũthĩrĩirie nĩgetha makorwo makĩmenya magoti marĩa mangĩgathĩkĩrwo. No ririkane budget ya mwaka ũyũ nĩ nyandandũre, nĩ budget ya ciringi tririoni 4.2. Waigua budget nĩ nene, nĩ kuga no mũhaka wĩharĩrie. Thirikari gũtirĩ mũgũnda ĩrĩmaga mbeca ciumaga magoti-inĩ, cingĩaga kuma magoti-inĩ no igĩkombirwo na maundu ni meri haha. Either Kenya ni megũgĩkorwo makiongererwo magoti kana thirikari no ĩgũgĩthiĩ na mbere na mũtaratara wa ngombo. Macio ni maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩũka tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Gĩcoka no ngũkorwo ngĩkwĩra ũhoro wa ndawa ĩtagwo Force 1 kuma gwa kambuni ya Highchem. Ino niyo ndawa ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria kũnina mĩthemba yothe ya mĩnyoo mahiũ-inĩ maku, mĩthemba yothe, kanino kuma thitĩnji ya mbere nginyagia thitĩnji ĩrĩa ya mũthia. Force 1 nĩ ndawa kuma gwa kambuni ya Highchem. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Ngabana Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June, kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũnetwork na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩkuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia ta delegate hihinya *267*21# o rĩngĩ hihinya *267*21#, na marĩhi no ciringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ.
Haya, ũngĩenda kũhũra nguo ciaku ithere ihenie ciana ciumeire mairia itũire iremete hũthĩra thabuni wa Ushindi. Thabuni wa Ushindi ũthondeketwo na njĩra ĩtagwo ya enzyme technology. Ũyũ nĩguo nahe thabuni ũyũ ũhoti wa kweheria irema iria itũire iremete. Wathiĩ nduka-inĩ gũra thabuni wa Ushindi. Nĩ thinashara na ndagĩka 50. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College. Deakin College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ gũ-specialize courses ya hairdressing and beauty na hospitality na catering. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology na baking and pastry, na warĩkia tũgagwethera attachment. Tũcerere Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo tũkĩrora ngathĩti ya Daily Nation, na thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 9. Ngathĩti ya Daily Nation. Thirikari thutha wa gũkĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa kweheria mbeca cia igeranio, rĩu nĩ ĩkĩte kĩũndũ kĩhana tarĩ kĩa abracadabra, kĩũndũ gĩa kĩbunga macho. Mbeca cia igeranio gũgacoka kuoneka nĩ icoketio. No ũtanakena atĩ mbeca cia igeranio nĩ icoketio, reke ngwĩre ti gũcokio icoketio hasa. Reke ngũtarĩrie hasa nĩ mbeca cia gĩthomo kũratuĩka inyihĩtio, tondũ ũrĩa MPs marekire nĩ gũtahia maratahirie mbeca iria ciĩtagwo cia capitation, nĩgetha icio ciatahio harĩa ha capitation icoke gũtwarwo mwena-inĩ ũyũ wa maũndũ maya megiĩ igeranio. Mbeca cia igeranio itiekĩrirwo thĩinĩ wa budget, na nginyagia thaa ici ũguo no tuge mbeca ici cia igeranio itirĩ thĩinĩ wa budget. Mbeca cia capitation rĩu nĩcio itegetũrĩtwo nĩgetha itwarwo maũndũ-inĩ maya megiĩ igeranio. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũtiga budget ya mathukuru ĩkĩrĩ na ũtingiaru wa ciringi birioni 6. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mbeca irũmĩtwo harĩ ha capitation ya secondary school hau hakarũmwo ciringi birioni 3. Capitation ya junior secondary hagacoka hagategeterwo ciringi birioni 2, nayo capitation ya primary school ĩgacoka kũrutwo ciringi mirioni 900 nĩgetha mbeca cionekane cia gũtwarwo maũndũ maya megiĩ ũrũgamĩrĩri wa igeranio. Nĩma thĩna wa kĩgeranio kũratuĩka no wondũ ta wathira mũthenya wa ũmũthĩ, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩ ndagweta gĩa gũtegetũra capitation, nĩ kĩũndũ gĩgũcoka kũiguĩka wega thutha-inĩ. Thaa ici ũguo kĩũndũ gĩkĩ no kĩage kũiguĩka, no kĩrĩiguĩka wega harĩa tũgĩthianga, tondũ ũririkane tayarĩ nĩ gũkoretwo na mathĩna megiĩ ũtũmi wa mbeca mathukuru-inĩ. Mathukuru-inĩ makoretwo magĩteta makoiga maũndũ nĩ makoretwo marũgamĩte na mĩhang'o mĩingĩ ĩgakorwo ndĩrahota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa thirikari kwaga gũtũma mbeca. Thirikari rĩu ningĩ gũkinya handũ ĩkanyihia mbeca cia capitation, nĩ kuuga mathĩna marĩa makoretwo me mathukuru-inĩ, mathĩna maya nĩ kwĩhĩrĩria megwĩkorwo makĩhĩrĩria. Rĩu no tũkiuge mathĩna macio nĩ mekwĩhĩrĩria, o tiga hihi thirikari angĩgĩkorwo nĩ ĩgebanga na harĩa thutha, hihi no mebange na budget ĩrĩa ĩtagwo ya njahĩrĩra kana ya supplementary. Ngathĩti ĩno ũroiga ũrĩa haha thirikari ĩrekire nĩ ta kũiya Peter ũrĩhe Paul, ũgacoka rĩu ningĩ waikaranga Peter nĩ anegena, rĩu ningĩ ũiye Paul ũcokerie Peter, kĩũndũ kĩhana kĩarĩ gĩa kũhinga andũ a bũrũri wa Kenya maitho. No kũu gwa gĩthomo ũkĩnyihĩrio mbeca. Nyũmba ya Deputy President ya Karen ĩtũiremeragia mbeca na repairs itarĩ na bata, repairs itathiraga, na kũratuĩka ici nĩ repair ikoretwo ikimeria mabirioni ma mbeca. O mwaka rĩu nĩ kũratuĩka atĩ tairo cia thĩ nĩ irambũrwo gũtarĩ na bata, tairo ikambũrwo irĩ o njerũ na igacoka ikahana nĩ ciateo na igekĩrwo ingĩ. Na tairo ici kũratuĩka tũroiga irambũrwo o mwaka, ti tairo oro ũguo, nĩ tairo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. No ikenina mwaka ikambũranio na igacoka ningĩ ikambũranio rĩngĩ, o toguo ndauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmeretie mabirioni ma mbeca. Nyũmba ĩno ya Deputy President ya kũrĩa mwena wa Karen yahingũrĩtwo mwaka wa 2012 nĩ Mwai wa Kibaki, no nyũmba ĩno rĩu nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ kĩanangĩro kĩa mbeca cia mũingĩ. O hĩndĩ ya Kenya mũthenya oro mũthenya marerwo ũhoro wa magoti, o hĩndĩ ya Kenya o mũthenya marerwo gũtirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ ma bata, ona maũndũ mangĩ magacoka kuoneka nĩ gũcoerera macoerereire na mangĩ magakorwo marũgamĩte o ũguo. Reke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega.
Rigathi Gachagua ingira wabici-inĩ ĩno ya deputy president kana mũciara wa deputy president Rigathi nĩ oigĩte ĩthondekwo atĩ tondũ William Ruto deputy president atĩ nyũmba ĩno nĩ yarekereirio nĩ ũkũririkana William Ruto deputy president nĩ makinyĩte handũ makoimanwo biũ na president Uhuru Kenyatta na nĩ gwatuĩkaga atĩ nyũmba ĩno nayo nĩ yacokire kũrekererio kĩhinda-inĩ kĩu Gachagua ingira nĩ gwagĩcokire gũtuĩka atĩ nyũmba ĩno tondũ nĩ nyũmba ĩgĩthiagwo nĩ ageni a kũheka gĩtĩo atĩ nyũmba ĩno no nginya ĩkorwo ĩkĩramatwo wega na nĩgetha ĩcokio riri wayo mbere ya nyũmba ĩno ĩgĩcoka kũhũthĩra ciringi mirioni 400 cia gũgĩcokio riri ũno na gũgĩcoka gũkĩoneka andũ na kinyanĩra maũndũ maya magĩcoka ningĩ gwĩkĩrio makĩria ma ciringi mirioni 660 ũguo nĩ kuga ciringi makĩria ma birioni 1 igĩthiĩ maũndũ-inĩ ma gũcokia nyũmba ĩno ya Karen riri wayo hĩndĩ ĩyo rĩingĩrĩro nĩ rĩacokire gwĩkĩrwo granite tiles ciarĩ cia rangi mũirũ ona mũgeka ũgĩcenjio mbere mũgeka warĩ mũtune gũgĩcoka gwĩkĩrwo mũgeka wa blue no ririkane nĩ ĩrĩa ĩtagwo wall to wall carpeting nĩ mũgeka handũ hothe na kũratuĩka ona itĩ nĩ ciatwarirwo irĩ njerũ nyũmba ĩgĩcoka gũtuĩka rĩu nĩ yagira nĩ nyũmba ya kũheka gĩtĩo no Gachagua ndaikarire nyũmba ĩno mũno nĩ yahagũrirwo ona etaikarĩte mũno indo icio ciothe ona Gachagua akiuma no tuge ciarĩ njerũ mũgeka warĩ mwerũ tairo ciarĩ njerũ ona maũndũ macio mothe mekĩtwo taitĩ ciarĩ njerũ oma tairo itingĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ciakũra na ihinda rĩa mwaka ũmwe Kindiki aroka aragĩcoka gũtuĩka nĩ ngira nĩwe deputy president Kindiki oka oigire granite ta ici ndatarĩria irio njerũ atĩ ikũrwo ndekwenda njirũ ekwenda cia white nĩ kũratuĩka atĩ Kindiki akiuga bũrũri ya bũrũri ndaikarĩte nyũmba ĩno ona makĩria ma kiumia kĩmwe koguo aingĩrire oigĩte nĩ ekwenda ici ndagweta ici granite tile njirũ cia bũrũri nĩgetha ekĩrĩrwo cia white ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria granite tile ici tũraria ũhoro wacio ciumaga ciringi 15,000 square mita ĩmwe ũcoke ũririkane nyũmba ĩno ĩrĩa ĩigana no ũcoke ũtare nyũmba ĩno ĩngĩhũthĩra mbeca cigana gwĩkĩra tairo njerũ o hĩndĩ ĩrĩa square mita ĩmwe nĩ ciringi 15,000 no ũtare mathabu wone nĩ mbeca cigana tũraria ũhoro wa mamirioni ma mbeca imeretio maũndũ-inĩ matarĩ na bata ici mambũrania irĩ njerũ nĩ tiles ndagweta cia goro mũno ti tairo iria ciĩtagwo ceramic nĩ kũrĩ tiles ciĩtagwo ceramic iria ciumaga ciringi 400 no iria cia goro mũno cia ceramic ciumaga ciringi 4,500 square meter tũraria ũhoro wa tiles cia gĩkĩro kĩa igũrũ angĩkorwo ũyũ ti ũitangi wa mbeca ndiũĩ tũngĩwĩta atĩa atĩ tairo irarutwo irio njerũ tondũ mũndũ nĩ akinya handũ ndaraigua rangi ũrĩa wĩ kũu kandi rangi ũrĩa arenda thirikari nĩ ĩtũire heneti ya Kenya ũhoro wa ũthikeri wa mbeca mũno maya nĩ maheni marutĩtwo thutha wa Gen Z kwambũrũrũka nĩ ũndũ wa magoti Gen Z mwaka mũthiru nĩ mambũrũrũkire nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo magoti na maigagĩrĩrwo magoti o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩroneka no ĩrathiĩ na mbere na maũndũ megiĩ ũitangi wa mbeca na ona nĩ kĩeha nĩ gĩkĩ budget ya gĩthomo nĩ twaigua nĩ kũnyihio na nyihio na kũratuĩka ona mbeca cia igeranio itiĩkĩrĩtwo budget-inĩ no mbeca cia gũitanga ciĩkuo nĩkĩo ũraigua tairo irambũranio irio njerũ tondũ mũndũ ndekwenda rangi wacio igekĩrwo tairo cia rangi ũngĩ no ririkane ona budget-inĩ ya mwaka ũyũ mbeca ta ici cia kwambũrania na gwaka rĩngĩ mbeca ici ti atĩ maũndũ nĩ marathirire mbeca ici cia kwambũrania na gwaka rĩngĩ no igũgĩkorwo igĩkĩrwo thĩinĩ wa budget reke ngoe mũhiano thĩinĩ wa budget ĩno tũrathiĩ gũthoma budget ya mwaka tũrathiĩ gũthoma nĩ ya mwaka wa 2025-26 na kũratuĩka president William Ruto nĩ ongereire budget yake ya gũtharia na gwaka State House ĩkahũrwo times 300 kuma ciringi mirioni 50 nginyagia 2.6 billion ĩhũrĩtwo times 300 na tayari mwaka ũyũ State House nĩ ĩtũire yambũranagio ĩgakwo rĩngĩ ningĩ ĩkambũrwo gwakinyire handũ nĩ ũndũ wa mbeca kũingĩha gũkĩambũrwo nginya mabarita ma State House kuma mabati marĩa twetaga ma ngebu marĩa moĩkaine ĩgĩkĩrwo flat roof Uhuru Kenyatta nĩ ũkũririkana akiuma atigĩte thingira wa iregi njaguothe kwarĩ na rami yokire ĩkĩambũrwo gũgĩkĩrwo kambũro rĩu ningĩ kambũro ĩtaikarĩte mĩeri nayo ĩgĩcoka ĩkĩambũrwo gũgĩcokio rami ũrore haha ũtare thogora wa kwambũra rami thogora wa kũgũra kambũro thogora wa gwĩkĩra kambũro rĩu ningĩ kambũro ciaikara mĩeri ĩigana ũna ciambũrwo rĩngĩ twacokia rami ũrĩa tũrarutĩte mbeca nĩ nyingĩ mũno ngathĩti na getarĩria maũndũ macio mothe ihinda-inĩ rĩu Ngabana wa IEBC Cecily Mbarire rĩu nĩ magĩte mũcemanio kũrĩa nyũmba ĩyo ndagweta kũrĩa Karen maragĩte mũcemanio na deputy president Kithure Kindiki Mbarire macemanĩtie thutha wake gũkaya na kũgambũ mũingĩ-inĩ na nĩaroigaga nĩaragĩrwo gĩtĩo nĩ andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ gwake na akoiga aya makoretwo magĩthiĩ gwĩka mĩcemanio ya gĩsiasa na akoiga maũndũ maya tondũ ndakoretwo akĩmenyithio atĩ nĩ maũndũ ma gũkĩmwagĩra gĩtĩo no haha ngathĩti ĩno rĩga ti handũ oro ũguo Mbarire nĩ kũmũrĩkwo na amũrĩkirwo oro gatene o rĩrĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku Kindiki athomeire Mbarire mũingĩ-inĩ atĩ tondũ nĩ arekete president William Ruto oigĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa mwena wa Embu gũkũ nĩ kũrĩa president oigĩrĩirio igongona-inĩ rĩa kanitha na kũratuĩka hĩndĩ ĩyo noguo gwatuĩkire atĩ Mbarire nĩ mũndũ wamũrĩkwo kĩrĩa tũrona thaa ici ũguo nĩ ũkinyanĩru wa mĩkana ĩrĩa Mbarire ahetwo hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ oragio nĩ deputy president kana no ehoke
oneke mutongoria wake makia UDA na ni wakinya handu ati president riu ni akinya handu ni oigiririo o gicigo-ini giki giake Mbarire ni arerwo kana hihi no akinyanire gukorwo akithi na mbere na gwikira kiama kia UDA urugari giki ni kiuria gikoretwo gikiurio na giki ni kiundu kiria turacoka kuona thirikari uririkane ni kinyaga handu ikahuthira andu na hindi iria bata wa andu wathira andu acio magacoka gutuika ni mateanio no gwikorwo kiundu giki ni kio gikinyiriire Mbarire kiundu kiria gia use and dump kuhuthirwo na hinya waku kana bata waku wathira ugacoka ugateanio no muno Mbarire nake no gwikorwo ni urebanga maundu maya mothe no kone siasa arathaka no Mbarire ni kwibanga arebanga uria angikorwo akiruga oime kiama-ini kia UDA Mbarire no gwikorwo ni kuona onete kuria mwena wa Embu ni guthukire muno akona ati athi na mbere na gwikira kiama-ini kia UDA oma ni agathinjwo tugikinya mwaka wa 2027 hihi akambiriria kwibanga maya ni maundu maria muteti ekaga nigetha acoke gutuika ni aruga no gwikorwo areka maundu maya mothe nigetha aruge oime kiama-ini kia UDA na kiuma kiama-ini kia UDA oige he andu marajagagagia no andu marajagira gitio uririkane Mbarire ti mundu ro uguo niwe chairman kana chairperson wa kiama kia UDA ni kuratwika ati Mbarire ni kuraragire guthie kuria Karen muthenya wa iyo atongoria county ya Embu ni marathiete kuria Karen no Mbarire ni kuratwika ni kuraragire guthie mucemanio ucio na deputy president we nathire muthenya wa ire na marathire mena majority leader wetagwo Peter Mureithi no kurerwo ati marikia kwaria maracokire kurarutwo ndumiriri kurerwo ati marathiete kwaria uhoro wa mahwa na makadamia no mane ati maya ti maundu makahwa na makadamia maya marathietwo kwariririo ni maundu maria Mbarire araritie maundu ma ati ni kuri maundu rathi wega kiama-ini kia UDA Kindiki we ni aracokire aruta ndumiriri aroiga ati gutire thina menaguo na Mbarire na ati ni andu mararia miario iria gutari ati ithui ni ithui turaheana ndeto ria gutari no ataramu ni maroiga ati Mbarire anaborokete todo tayari kure mashinani ni arona ni athiete na mbere na gute riu ninge kuona ni arathie na mbere gute mashinani na ne guthi na mbere na gute thirikari-ini no ne kayego gite guothe ambiririe kwaria miario ya kuonania no akorwo akiruga andu aria monetie Mbarire ngangambute kure mashinani hena MP wa Manyata wetagwo Gitonga Mukunji uyu ni araritie na koiga ati Mbarire arabororoka ni uria ground ithiete na mbere na kumuhiuhira na agacoka koiga bado maundu no meguthie na mbere na kuhiuha ungiugite na uge gicigo giki ni uria wari minister Justin Muturi ni arahete Mbarire utaro akamwira mundu mugi angiona meri iria aingirite ni gutoferera mundu ucio arugaga meri itanathie thi tondu yathie thi ugugithie nayo maundu ni mathiete na mbere na kuhiuha kiama-ini kia UDA no muno ni kuratwika Mbarire ni kuhiuhirwo ni thi kuria mwena wa Embu na ngirikia na maria me ngatheti-ini rucini ruru riu gavana wa Siaya James Orengo uria wehitite na koiga ati ndangitururia president William Ruto maru nigetha ati atwarirwo maendeleo gicigo giake nigaga ati maendeleo mundu abati gutwarirwo ateguturia maru tondu ni kioto kia andu othe ngatheti ino raiga ni atindikitwo muno nginya riu akagwagwa na muthenya wa muthi thutha wa kuregwo mbere anathie na muthabara wake kuria thingira-ini wa iregi na kuratwika anathie guthaithana ni undu wa maundu megi maendeleo Orengo aratwire ukagirira thirikari ya mutinanio ino itagwo ya broad based na agokirira andu na kereme kiama-ini kia ODM na ni aroigaga aya mathire hindi ciothe gutwika ati mainagira president William Ruto ngumo na ugoci ati matuirie ugoci tunui-ini twao na koiga giki ni kiundu kiria githinite bururi wa Kenya Orengo ni undu wa murugamo wake ni arokirirwo muno na kamukwo ni aru nake kiama-ini kia ODM muthenya wa ira Orengo ni aracemanitie na minister wa mbeca wetagwo John Badi ni maracemanitie kubanga mucemanio uyu Badi aratumitwo akarekio nigetha agathime Orengo wega ndagathi guconora maundu kana guthukia maundu athie thingira-ini wa iregi na ngwiciria ono riu maundu ni mokite wega na ni agwagwite mutwe ni ucokete raini gwiciria ni kuo mucemanio uracokire gutuika ni wabangwo macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru niguo kuri na ndirikane maundu ma biacara ni uranengererio